Salim Young aroiga aheo o mweri ũmwe tu na one ndakamũtiga. O mweri ũmwe tu. Cio nĩcio igatatagio ngogoyo mĩaka ĩroka. Thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa ndĩramenya mũgwetereire kana mwetereire mũno rĩa tũthome ũhoro wa kothi cigũtũhe mawĩra kana kothi cingĩtũma twandĩkwo mawĩra. Na tũkĩaria ũhoro wa kothi, Kamau wa Kang'ethe nĩ mũira wa atĩ kothi nĩ ĩrĩ umithio. Mũndũ ũĩ ũndũ ndahana mũndũ ũtoĩ ũndũ. Oho ningĩ ngakorwo ndĩ mũira wa kũndũ kwega gwa gũthomera, ũkaheo ũgĩ wa kwĩyandĩka kana ũgĩ wa kwandĩkwo. Na ti kũngĩ nĩ Air Travel and Related Studies Centre, thukuru ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Karen. Na nĩ thukuru ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrĩ na ũgĩ na wendo mũingĩ mũno wa gũtigĩrĩra arĩa athomithia nĩ mona ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wao, na agakorwo maũndũ-inĩ maya mĩaka mĩingĩ. Akorwo ndirahĩtia rĩu nĩ makĩria ma mĩaka 28. Athomithagia na arũgamagĩrĩra thukuru ĩno ĩrĩa ĩhetwo ngerenwa na ngoga thĩinĩ wa thĩ, ituri ciothe cia thĩ. Gũtirĩ handũ hakanaha thukuru wa Air Travel and Related Studies Centre ũtoĩkaine na ũgatambũrwo thĩinĩ wa thĩ. Tũraria ũhoro wa Charles Gakuo, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ĩno na tũrĩ nake gũkũ studio nĩgetha atũhe ũhoro wa kothi cia moko thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke gũkũ studio 22488 na ngwĩre mwĩroreri atĩ gũtirĩ SMS itathomaga na ndaga gũthoma rĩrĩa twĩ rĩera-inĩ ndiumaga gũkũ itahĩtũkĩire message ciothe iria citũmagwo ona cingĩkorwo ciĩ message mirioni 1. Charles Gakuo. Kamau. Geithĩka na karibu Kang'ethe. sana. Oi. Happy New Year. Happy New Year. Ũhoro waku? Ndĩ mwega, my brother. Ĩĩ. Ndĩ na ũru. Mwaka ũyũ nĩ mwega. Mwaka nĩ mwega. Aha. Ah, ũndwarĩte wega ĩ. Ũyũ wa 2022. Ũyũ ndwarĩko wĩ mũru. Ĩĩ. Ũcio marĩa moru me thutha witũ rĩu. Nĩguo Rĩu nĩguo. tũrute wĩra. Na tũriganĩrwo nĩ macio. Macio mariganĩre. Ĩĩ. Tũrute wĩra. Nĩguo. No anga nĩ mwaka wa Kenya. Eh? Na nĩ mwaka wa tourism. Nĩguo. Nĩguo ndĩrona. Nĩ mwaka wa ũgendi. Ĩĩ, nĩ mwaka wa ũgandi na mĩkawa tondũ wa rĩrĩ. Dithemba ndarĩ Hemingways Watamu. Na mĩkawa ĩngĩ mĩingĩ kũrĩa ndĩkĩrĩ na ciana ciakwa ciendeka attachment. Ehe, ehe. Ndakwĩraga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe. Ĩĩ. Marĩ North Coast, marĩ South Coast, marĩ kũrĩa guothe makĩrĩ. Wakorire kũhana atĩa na mahana atĩa? 100%. Nyũmba itionekaga. Kũiyũra. Arĩa mambukaga last minute rĩ matingĩona. Aca. Nĩ kuga atĩa? Tourism is recovering. Yes. Nona twehererie curfew. Local tourism ĩkĩingĩra. Eh? Na rĩu ndĩrona twĩna ageni marĩ ma Romania na Poland na Ukraine. New markets. Tarĩ nacio hĩndĩ ya Andũ before COVID. Andũ matarokaga, matokaga gũkũ, rĩu nĩ maroka. Air Lanka nĩ ĩcokete, nĩ yũkĩte Kenya kuma Colombo, ĩroka maita mana hĩndĩ ya four times a week. Nĩ wona nĩ maũndũ mega, Kamau. Nĩguo. 2022 nĩ mwaka witũ. Nĩ mwaka wa irathimo, nĩ mwaka wa witũ, nĩ irathimo. mwaka wa maũndũ mega. Rĩu rĩ, na tũhunjie wa thayũ. Nĩguo. Thayũ nĩ wa bata mũno. Ĩni, tũrute wĩra, ageni ageni matikore. Ĩni. Tondũ ageni aya nĩo indo. Nĩo indo. Nĩ matũrehagĩra Na kĩndũ. mokaga o July na August. Ĩrĩa twĩtaga high season. Rĩu twĩna gĩthurano. Rĩu tũtikanegene, twĩke maũndũ maitũ peacefully. Ĩĩ, tũhoreire. Ĩĩ. Our neighbors Tanzania ũngĩthiĩ rĩ, kwĩna gĩthurano ndũngĩmenya. Ũguo nĩguo tũkwenda. Ĩĩ. Thank you, tũrute nĩ watũtara wĩra. Wega. Thank you. Wĩna wĩ ta mũndũ wĩna experience ya matukũ maingĩ. 29 years. 29 years. Kata ndarĩ mũciari. Na nĩkĩ na ka ndũhana ĩ? Niĩ? Ĩ, ndũhana yani kĩrĩa. Hana mbirarũ ndĩna mĩaka mĩingĩ. Eh? Nĩ kĩndũ nyendete. Ĩ, ndikoragwo na stress tondũ wa rĩrĩ gũthomithia. Nĩ thomithagia, Kamau, 8 o'clock nginya 12:30 ndũngĩngora wabici. Ũkorwo kĩrathi. Ngoragwo kĩrathi. Nĩ kĩndũ nyendete. Ĩĩ, gũthomithia nĩ. Na ndathomithia andũ young 19, 20, 21 ngaikara o tao. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩ ũkũhota ihenya rĩao rĩa kĩrĩa rĩa Twitter na kũ. No kwengea hanini no nĩ makinyagĩra. Nĩguo, thank you. Ĩĩ, na magakena nĩ gũthomithia because I still believe I have something to offer. Nĩ college yakwa ya Air Travel and Related Study Center. Wangenia nĩ gũka na ndona ngerenwa nĩ nyingĩ mũno ũhetwo. No iroka. Na no iroka. O mwaka o mwaka. Tondũ Air Travel and Related Study Center rĩ, Kamau rĩ, is the only premier circle member, the only college thĩinĩ wa Africa harĩ Maũndũ ma travel, tourism na mĩkawa, tũheagwo nĩ rĩrĩ, nĩ International Air Transport Association, kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩinĩ wa thĩ. Ona nĩ mo maya nyitĩte. Ehe, gĩkorwo kĩrĩ kũrĩa Canada. Canada. Montreal, Canada. Every year nĩ thiaga kũgĩra. Tiga no hĩndĩ ĩno ya COVID kũrakĩgĩa na maũndũ macio ndũngĩthiĩ rĩ, no nĩ ma recognizaga all the time. The only one in Africa. One of the top 10 in the world. Karĩ kĩ gĩkĩ maroraga nĩgetha Performance makũnengere ya ngerenwa ciana. ici? Tondũ ta rĩu rĩ, reke nĩgetha ũtũtarĩrie rĩ, ta rĩu ĩno nĩ ngerenwa ya 2012. 2012. Ĩno nĩ ya 2011. 2011. Ĩno nĩ ya 2010. 2010. Ah, ĩno nĩ ya 2009. Kũrĩ na 20 Ya 2019, 2020. Na rĩu ĩno nyitĩte. Ĩno nĩ ya 20 2009, 20 2019. March 2019. Every year. Atĩ maroraga kĩ? Maroraga performance yaku ya ũrĩa ciana ciaku irahĩtũka, na nĩ Air Travel and Related Studies Center, performance itũ nĩ 96.5%. Kuma hau makarora aya makĩ graduate rĩ, rate yao ya kuona mawĩra ĩhana atĩa. Ĩyo nayo our records show atĩ 84% of our students monaga wĩra kwa matwagĩra industrial attachment, because Kamau ndithomithagia ciana ngatigana nacio. Aca. The last 3 months kana 6 months ya kothi rĩ, nĩ niĩ ndĩmethagĩra industrial attachment mĩkawa-inĩ, ndege-inĩ, tua kampuni-inĩ, na kambuni ciothe cia cargo. Na ti ũndũ mũhũthũ, no ndĩkĩrĩ na experience ya mĩaka ĩyo yothe. Akorwo nĩ raithi mũno kũmateithia. Maũndũ macio mothe nĩmo International Air Transport Association ĩkũrĩa Canada ĩkoragwo ĩkĩrora. How many of them marĩkia mathiaga Dubai, mathiaga Qatar, mathiaga all those other countries of the world, tiga Kenya? Tondũ certificate tũheanaga kuma IATA is recognized anywhere in the world. Gũtirĩ certificate ĩngĩ. Ũrĩa waheo, ũrĩa wĩ Canada, ũrĩa wĩ Montreal, ũrĩa ũrĩ Australia, ũrĩa ũrĩ Europe, ũrĩa ũrĩ South Africa, ũrĩa ũrĩ Kenya, maheagwo the same diploma. Koguo kĩgeranio nĩ kĩmwe. Kĩgeranio nĩ kĩmwe. Rĩrĩa mwana wakwa areka kĩgerio e Nairobi, Air Travel and Related Studies Center Karen, ũngĩ wĩ Nigeria, kana arĩ London, kana arĩ Frankfurt, kana arĩ New York, kana arĩ Tokyo, mareka the same exam. Kĩgeranio nĩ kĩmwe. Good. Kaĩ kũhana atĩa air travel kĩrĩ? Karĩ kũndũ, ndũĩ kwĩ cukuru ingĩ nyonaga iko thĩ nĩ kĩrabu, igũrũ nĩ lodging. Werũ ta rĩngĩ. Kamau. Kũndũ kũhoreru. Kũndũ kũhoreru. Nĩ ũkĩũĩ Karen? Gũtheru ta we. Ĩĩ, na ndoigire niĩ ndĩrathomithia boarding school. Tũtirĩ ciana cia day. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũrenda gũthondeka mwana atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kothi iria tũheanaga nĩguo ahote kuona wĩra. Mũndũ mwĩhokeku, mũndũ mũtugi, mũndũ mũkeni, mũndũ wendete andũ, mũndũ mũtheru. Ciana icio kama ndũngĩenda gũcitua ũguo angĩkorwo matiraikara nawe. Tũrĩ full boarding. Tũtioyaga day scholars. Nĩguo mwana ũcio ũrahota kũmũmonitor to mũthenya peke yake. Nginya ona ũtukũ. Nginya oro na ũtukũ. Na rũcinĩ tene. Ĩĩ, mĩikarĩre yake. Ũkamũthomithia maũndũ maingĩ. Nĩguo ũrangĩra ciana atĩrĩrĩ, aciari atĩrĩrĩ, matigetigĩre kũndehera mwana. Kana agĩre na D, kana agĩre na D minus. O kĩrĩa agĩire matigetigĩre. Nĩ okay. Angĩkorwo passion ĩho. Ti mwana ũraringĩrĩrio kĩathome nĩ mũciari wake. Haya, rĩu rĩ, angĩkorwo passion ĩho, ti mwana ũraringĩrĩrio, nĩ mwana eyendere. Endere. Rĩu nĩ passion ya kothi ta irĩkũ hihi? Kana nĩ kĩ gĩkĩ ngũka gũthomera air travel? Kana ngwĩra mwana wakwa tũkũrĩkanĩra. Rĩu nĩ wega rĩmwe na mũciari na mwana. Kĩrĩko. Ĩĩ, nĩ kothi ta irĩkũ ici ndĩrabatara gũka gũthomera? Ĩĩ, ithuĩ gĩtũka mau twĩna kothi ithathatũ. Ĩĩ, kothi igĩrĩ cia mĩkawa. Na inya nĩ cia ũgendi. Ĩĩ. Nyanjie na kothi cia mĩkawa. The first one ya mbere, na kothi ciothe cia mĩaka ĩrĩ. Na nĩkĩo intake nĩrathiĩ na mbere Kamau. Mweri wothe wa December, January, I'm sorry, January yothe. Na February yothe nĩ hĩndĩ ya intake. Twanjirie intake itũ last week on Monday. Ĩgũthiĩ mweri wothe wa January, mweri wothe wa February. Kothi ya mbere rĩ, na matirĩ maigana rĩ, nĩ kothi ya ũrugi, food production. Food production. Ĩrĩa twĩtaga culinary arts. Ĩĩ. Na nĩ kũruga irio ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩmataifa, tondũ Kamau ndika nĩ ũĩ atĩ tũthomithagia ciana ithiĩ ikarute wĩra mĩkawa ya five star. Mĩkawa nĩ ĩrĩ star, five star, the Kempinski maiyũire kũu. Tũgoka four, tũgoka three, we don't do two. Ũguo na rĩu mĩkawa ĩyo yũkaga andũ kuma kũndũ kuma mabũrũri mothe ma thĩinĩ wa thĩ. Koguo mwana ũcio tatwara Kempinski no nginya akorwo nĩ arahota gũthondeka irio cia kĩbaranja, cia kĩafrika, cia gĩitaliani. No kĩona nĩ training Nĩguo harĩrĩrie. Kũu gũtikarangagwo gĩtheri. Kũu ona kwa mbari gakĩrĩho kabiribiri ũgĩkĩenda nĩ African. No twaria ũhoro wa mũndũ oke ũrĩa arĩaga pasta yake kũrĩa Italy, oka gũkũ, oka gũkũ ona Ĩkorwo nĩyo no thaka yo. Nĩyo thaka mũno. Mũcamo nĩguo. Mũcamo nĩguo ũrĩa akoragwo akĩrĩa Kentucky Fried Chicken. Oka gũkũ. Oka gũkũ. Ha? O ũguo o ũguo. Ũguo ũguo, okorwo ti njega makĩria. Ũrĩa arĩaga sushi yake Japan, oka gũkũ nĩguo ĩhana. Kana yagĩre. Ĩĩ, kana yagĩre. Kothi ya mbere nĩyo Good. Culinary arts. Andũ a kũruga matirĩ maigana, na aciari aingĩ na ciana metĩkĩtie atĩ kothi ya food production nĩ ya airĩtu. Ti ma. 8 out of the top 10 chefs of the world are male. Koguo mwana wa mwanake, wa mwanake etĩkĩre kũruga, oke one mbia na maitho arĩkia wĩra. $1500 ngo manjagio nacio me kũrĩa mathiĩ kũrĩa cio nĩ Dubai. 150,000. Ĩĩ, rĩu nĩ ndora nĩ 116, nĩ 170,000 na kũu o mweri, o mweri. Andũ metĩkĩre na kothi ĩyo nĩ ya mĩaka 2. Warĩkia kũu nĩ ũkorwo ũkĩhota kũruga irio ciothe cia thĩinĩ wa thĩ. Good. Kothi ya kerĩ, Kamau rĩ, nĩ ya hotel management. Hotel reke twambe coke ĩno ya food. Ĩ, ya food production. Nĩ mwĩna irio icio nĩ mũkũnjĩra na kanua kana nĩ nginya nĩ ngũciruga kũrĩa Karen? 50% ya gĩthomo gĩaku ĩ kũrĩa gwitũ nĩ practical. Practicals, okay. Ĩĩ, na nĩwakĩona ũgũka ũthome mĩeri 6 kũrĩa gwitũ cukuru, ona kwĩna practicals kuo, ũgathiĩ mĩkawa-inĩ another 6 months, ũkarĩkia mwaka mũgima, ũgacoka cukuru mĩaka mĩeri 6, ũgathoma ũgĩkaga practical cukuru gwitũ. Kuma hau ũgathiĩ the last 6 months. O tondũ kothi nĩ ya mĩaka ya 2. Mĩaka 2. Ah, good. Ona nuthu nĩ practical mĩkawa-inĩ na nuthu nĩ gwitũ, na kwĩna practical bado, tondũ kũruga nĩ practical, is a skill. Gwitũ cukuru kothi citũ tuheanaga skill, Kamau, mawĩra ma moko. Mũndũ ũcio akwenda gũthiĩ kwĩyandĩka arĩkie to nginya andĩkwo. Haya, good. Charles, hotel management Hotel ĩrenda management ya kerĩ nĩ mũndũ ũkũhota kũramata mũkawa wothe. Atĩa? Mũkawa nĩ ũrĩ mũramatĩre? Ĩĩ, nĩ ũrĩ mũramatĩre. Ti mũndũ o wothe. Management. Management, ti mũndũ wothe ũngĩ manage mũkawa. Nĩ watũkĩria atĩrĩrĩ, Kamau, tũkahĩtie waka mũkawa no wenda kũũ manage, tondũ we nĩwe mwene mũkawa, we nĩwe wakĩte. Tani nĩguo ingĩka Ĩĩ, kana nawe- nĩguo ingĩenda. Na ndũgwĩka wega ũngĩka ũguo, tondũ harĩrĩ tũrenda gũkorwo na andũ, andĩka mũndũ mwega ũkwenda kũruta Nĩ andũ ega nĩ wĩra. mũgũkoragwo nĩ matũĩ. Nĩ ega mũno mekuo, tondũ training itũ ĩkuo. Ndakwĩra kwĩhokeka, gũthinga, gũkena, mũndũ mũtugi andũ, nĩ andũ andũ korwo tũkĩrora na andũ acio mekuo. Na mũndũ mũtheru. Ĩĩ, mũndũ Tondũ mũtheru. tũraria ũhoro wa irio. Na nĩ wonaga andũ aya othe makoragwo mĩkawa-inĩ nĩ andũ akenu, nĩ andũ macanjamũkĩte, nĩ andũ atheru, mũndũ ahota kwaria na andũ wega. Andũ acio mekuo bado. Nĩ monaga. Rĩu manager wa mũkawa korwo nĩ aramenya ũhoro wa irio, nĩ aramenya ũhoro wa reception, nĩ aramenya ũhoro wa restaurant, nĩ aramenya ũhoro wa rumu, maũndũ macio mothe, mĩaka 2, another very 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 good course ya hotel management. Ĩno atĩ bado Kenya no twandĩkaga expatriates kuma mabũrũri mangĩ moke matuĩke hotel managers. Aya, Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ aya aitũ matirĩ mahota kũ embrace, ithuĩ Kenyans tũtirĩ kũ embrace wĩra wa mĩkawa ta ũrĩ wĩra wa bata. Ndikana wonaga atĩ wathiĩ mĩkawa-inĩ mĩingĩ nĩ ũgũkora ona managers nĩ andũ marutĩte wĩra ihinda rĩigana ũna. Andũ aya aitũ ethĩ matirĩ maretĩkĩra kũruta wĩra wa mĩkawa in a professional way. Toko nĩ mbeca gũtarĩ. Nĩ kũrĩhagwo wega, tondũ angĩkorwo nĩ ũgũkĩheo ngiri $2000 ũgĩthiĩ nja wa bũrũri rĩ, as a head of department, okorwo nĩ front office kana head of department, okorwo nĩ riko na kĩ na kĩ rĩ, Nĩ mbeca icio njega. ti mbeca njũru. Kamau. Mbeca njega. Thutha wa gũthoma mĩaka ĩigana? 2 tu. Mĩaka 2. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo nawe ũrandĩhia atĩa? Ndĩracenjia, Kamau, o ngiri mũthenya. Ngiri Ngiri mũthenya nĩ bacĩrĩirwo atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ ũrĩte breakfast na ũkarĩa lunch na ũkarĩa dinner. Tukaiga supper gũkũ. Dinner. Dinner. Nĩ ũkomete kũrĩa gwitũ, maĩ nĩ mahiũ na nĩ ũkĩroretwo wega na nĩ ũthomete ũkagĩa na international qualification. Ngiri ĩthirire tene. Ĩndĩ thirire. Iga mwana waku, Kamau, akorwo cukuru nĩ ya day, oimage Buruburu agoka Karen. Ngiri ĩgũthirĩra bara. Ĩĩ, nĩguo. Ndarĩte, ndathomete, na nĩ ona harĩa okorwo onakorwo aikara gwaku ndũĩ ũkwenda kũmũtarĩra atũmĩra mbia cigana gũikara harĩa, okorwo nĩ tarĩ nyũmba akomborete. Mathabu macio ũngĩka, Kamau na rĩ, stress cia bara gũka. Na stress cia bara na gũcererwo, na ndakwĩraga niĩ ndĩ strict na ciana, koguo ecererwo nĩ egũcoka, acoka ti wega, nĩ ekũrĩrwo nĩ mathomo. 1000, Kamau, o mũthenya ti mbeca nyingĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩyo kothi itũ ya kerĩ. Kothi ya gatatũ. Ĩĩ, kothi ya gatatũ nĩ rĩu maũndũ ma ndege. Ya mbere nĩ cabin crew. Cabin crew. Air hostess. Nyarari icio wonaga ikoragwo ndege-inĩ. Ndĩmonaga. Nĩmonaga? Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines. Wagwata acio nĩkĩ among the finest? Ndikanũĩ atĩ Ethiopian Airlines is the Njiguaga nĩ finest ĩkoragwo ĩ njega mũno Africa. Finest airline in Africa. Nĩo marĩ a mbere gũthiĩ West African countries, kũndũ kinya tũtoĩ, mathiaga Bamako, magathiĩ N'Djamena, magathiĩ Nouakchott, magathiĩ Niamey, kũndũ gũtoĩkaine, makahingũra route ĩyo ya West Africa. Rĩu Kenya Airways nayo yacokire ĩkĩrũmĩrĩra. Rĩu cabin crew nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũrĩ ndege-inĩ. Araihu nĩkĩ? Nĩguo ũrũgamĩte ndege-inĩ nĩ ũkũhota kuona agendi arĩa marenda attention yaku mena kũrĩa thutha, ti ũndũ O ũngĩ. Maikaire thĩ. O maikaire. Nawe ũrũgamĩte nĩ ũramona. Nawe ũrũgamĩte nĩ ũramona. Ũkĩenda attention mũtikũgiana, nĩ mwĩka atĩa? Nĩ mũkuona. No ũkĩrĩ ndege nini cia andũ hakuhĩ hanini, ciĩtagwo charters kana ici low cost airline ĩtarakua andũ aingĩ, andũ 50, andũ 60, mũndũ arĩ mũkuhĩ hakuhĩ hanini nĩ agwĩtĩkĩrĩka. Andũ aya nao matirĩ maigana. Ndiũĩ kana nĩwonaga atĩ Emirates, Etihad, Qatar Airways moyaga andũ aingĩ mũno kuma Kenya. Ta rĩu rũciũ na ũmũthĩ, ũmũthĩ na rũciũ, kwĩna interview irathiĩ na mbere cia Qatar Airways kũrĩa Hilton Garden, barabara ĩno ya next to Mlolongo, ũtanakinya Mlolongo, Gateway Mall, Hilton Garden. Ndĩna ciana 48 marekithio interview ũmũthĩ. Ngai nĩ agũteithia. Nĩ Qatar Mahĩtũka. Airways. Nĩ mekũhĩtũka. Nĩ mekũhĩtũka. Akorwo nĩwe wĩthomithĩirie acio. Ĩĩ, na maũndũ nĩ maracoka, Kamau, maũndũ nĩ maracoka. Angĩkorwo ndege nĩ kuma kũrĩa ĩroima yũke yoe andũ rĩ, moke meke interview rĩ, maũndũ nĩ maracoka. Mendete nĩkĩ kuoya Kenya? Kenyans nĩ very hard working, makĩaria na ageni angĩ matikĩrĩ na accent. Gĩthũngũ gitũ nĩ kĩega. Oh, mũtamũkĩre. Mũtamũkĩre. Mũgũthĩre wa ciugo cia gĩthũngũ. Nĩ mwega. Na andũ acio nĩ andũ ma nĩ ehokeku. Kenyans matikoragwo na maũndũ maingĩ na nĩ moĩ kũrĩa Tũtihutahutagia. moimĩte. Ĩĩ, mena kũhutahutia nĩ ũkũigua mũno, na moĩ kũrĩa moimĩte, thĩna ũrĩa moimĩte, koguo mena kũrĩa nja makaruta wĩra, magateithia Kenya na andũ ao. Ĩĩ. Kothi ĩyo onao no ya mĩaka 2. Kothi ciothe na ndakwĩra intake no cirathiĩ na mbere. No ũyũ ningĩ araiha nĩgetha akinyĩre mĩrigo kũrĩa. Ĩĩ, kũrĩa, ĩĩ, nĩguo akorwo akĩmenya atĩ mĩrigo ĩyo nĩ ĩkĩte ũrĩa, na ũkarora mũndũ ũrĩa ũrenda attention yaku wĩ ndege-inĩ ũrũgamĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga no nginya makorwo athaka kĩũndũ kĩho? Tutiugaga gũthakara, tugaga pleasant disposition. You must be pleasing to the eyes, tondũ nawe gwĩthiĩ wakorwo wathiĩ London kama 8 hours, kũrĩ kaũndũ ũngĩenda mũndũ akorwo akĩhana akora nĩ ũrakũhe attention, na to ndege-inĩ tu. Look at our waiters and waitresses nginya mĩkawa-inĩ, andũ acio makoragwo, they have a certain look, kinya ona to an extent atĩ ona makambuni okorwo nĩ ta Emirates, they have an Emirates look. Okorwo nĩ Serena, there's a Serena look. Korwo nĩ atumia rĩ, ona njuĩrĩ ũrĩa mohaga na gũkũ thutha, kũrĩ kaũndũ mohaga njuĩrĩ. Othe ũndũ ũmwe. O ũndũ ũmwe. Ĩĩ, nĩguo. It is a corporate identity. Ĩĩ. And you don't say good or not good. Tugaga pleasant Pleasant disposition. Disposition. Good to look at. Okay, kama kothi ya kana nĩ ya travel and tourism. Travel and tourism. Travel and tourism. Ĩno ĩroiga atĩa? Aya rĩu nĩ andũ arĩa mandĩkaga tigiti cia ndege. Mathondekaga thabarĩ ya ageni arĩa maroka Kenya. Mũndũ ũcio akinya Kenya nĩagũkora tour guide wake amwetereire. Na ndĩraria ũhoro wa tour guiding course, ndĩraria ũhoro wa travel and tourism. Agathondekerwo rũgendo atĩ akinya Kenya nĩ akoywo atwarwo Kempinski. Kuma Kempinski nĩ akoywo athiĩ Mount Kenya Safari Club thikũ igĩrĩ. Kuma hau nĩ akoywo athiĩ The Ark kuona nyamũ thikũ igĩrĩ. Kuma hau nĩ agathiĩ Lion Hill Naikuru thikũ ĩmwe. Kuma hau nĩ agathiĩ Masai Mara thikũ ithatũ aikare Mara Serena. Kuma hau nĩ agoka athiĩte Carnival, tũmĩtaga the farewell dinner, Carnival. Kuma hau nĩ akoywo athiĩ atwarwo airport. Acoke kwao. Ĩĩ. Ũcio nĩwe ũrathondeka rũgendo rũu. Aikaraga wabici kũ make sure atĩ thabarĩ ya mũgeni ũcio woka Kenya nĩ njega. Tondũ ũrĩa ti mũndũ wĩ gũkũ. Mũndũ ũrĩa ti mũndũ wĩ gũkũ. Na nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ consultants ake nĩguo tũmũhe thabarĩ njega Kenya, ũndũ atakariganĩrwo. Nĩ ithuĩ tũramuonia njĩra. Acoka kũrĩa rĩ, Kamau rĩ, tondũ nĩ mũkenu rĩ, akarehe angĩ. Na ageta relatives, kana ona agacoka rĩngĩ. Agatuĩka ambassador witũ. Ambassador witũ. Nĩkĩo wonaga the multiplier effect ya tourism nĩ nene mũno maũndũ-inĩ maya. Koguo mũndũ ũyũ nĩ ũgũthondeka rũgendo rwega rũgũkenia mũgeni ũcio. Ũyũ onake egũthoma o mĩaka ĩrĩ. No mĩaka ĩrĩ. Na no ngiri ĩrĩ ĩmwe. Ĩĩ, no ũyũ aikaraga wabici. Rĩu kũrĩ ya gatano kothi ya tour guiding. Rĩu tour guide nĩwe ũmoyaga airport. Amoya airport nĩwe ũmatwarithagia rũgendo rũu ruothe. Nĩwe ũtwaraga kũu ũrĩa wanaga mena ngari cia tour, Land Cruiser. Ĩĩ, njega mũno. Ĩĩ, njega mũno. Nĩcionaga igĩthiĩ Mount Kenya. Na nĩ theru ũrĩa Igĩthiĩ tugire. Naivasha, ĩĩ. Ĩĩ, igĩthiĩ Naivasha na kĩ na kĩ. Rĩu wĩra wake nĩ Na mehumbaga kũmonia. ũguo wĩhumbĩte. Ĩĩ, niĩ kuma ndĩ na 11 years. Ndathiĩte Masai Mara, Amboseli, Tsavo, Samburu, Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, Lake Manyara. Wĩna mĩaka 11? 11 tondũ my grandfather Peter Wanjohi, the late, God bless his soul, arĩ tour guide kambuni ĩtagwo UTC. Rĩu nĩ ahoagĩra rĩrĩa atarĩ na ageni aingĩ akahoera okorwo na honeymooners andũ arĩa akahoera tũgathianga nake. Niĩ ndarĩkia cukuru form 6 ona tũgũthiĩ university ndaregire, ndathire Kenya Utalii College instead nĩguo hane take. Rĩu niĩ ndĩ tour guide ũrĩa ũtwaraga ageni akamonia nyamũ, akamera ũhoro wa nyamũ, akamonia mĩtĩ, akamera ũhoro wa ũndũire wa andũ a Kenya, na rĩu by extension thikũ ici East Africa. Maũndũ macio mothe ageni acio makiuma gũkũ makoragwo makenete mũno tondũ ithuĩ ta tour guides tũkoragwo tũrĩ 95% ya kũ represent Kenya. Mũgeni ũcio arĩ gũka Kenya ndokaga wabici. Aca. Ndakoragwo na bata na gũka wabici kũrĩa ũrĩa wabici yanyu ikoragwo Wamuoya ĩhana. airport. Wamuoya airport. Masai Mara. Nĩ Masai Mara. Ũngĩona mũgeni airport, ũngĩona mũgeni wabici gwa kwĩna thĩna. Mokĩte kuona Kenya, mokĩte thabarĩ, mokĩte holiday, tũrĩ very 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 important. Nĩ ithuĩ image, mũhianĩre wa Kenya. Koguo kothi ĩno ya mĩaka ĩrĩ nĩ tũkwenda twĩcirie mũno, na to ya arũme peke yake, kinya rĩu atumia matuĩka tour guides na kũruta wĩra wega, wĩra wega mũno. Rĩu rĩ, haha wauga atĩ ũndũire wa Akenya, ici na nyamũ na mĩtugo yacio. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa Tũthomithagia. Tũthomithagia. Ĩno nĩ njogu ĩhana ta mũndũ. Lifespan 60 to 70 years. Mammary glands ciĩ haha Kamau, ta ũrĩa wonaga cia ng'ombe. Puberty o ta ithuĩ 11 to 13. They mourn their dead ones. O ta They mũndũ. bury their dead ones o ta mũndũ. Haiya. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩthomo gitũ. Nyoni ciothe Kenya rĩ mĩthemba ya nyoni ngiri ĩmwe igana rĩmwe rĩa 46. Ũgacimenya to gũciona tu ona thauti. Aya, yagamba ũkamenya ĩyo nĩ nyoni. Nĩ thonjo kana Nĩ nĩ- thonjo, kau nĩ kanyoni kanja, ĩyo nĩ ndũ. Nĩ wĩra mwega mũno Kamau, na nĩ ciũĩ ciothe. Mũno ũratũma ndĩwandi maĩ. Ĩyo nĩyo kothi ya gatano, Yes. tour guiding. Ya gatandatũ nĩ ĩrĩkũ? Tũthiĩ twaiyũria andũ a, nĩyo ĩno ya gatandatũ, tũthiĩ twakorwo na andũ a kũigana a air cargo. Air cargo. Number 6. Air cargo. Tondũ wa rĩrĩ. Ati gũtitika mĩrigo. Aca. Aca, mwĩroreri. Aca, rĩu maũndũ nĩ matuĩkire kĩrĩa. You are a very good student. Maũndũ macio mothe nĩ matuĩkire computerized. Yeah. Maũndũ macio mothe. Gũtirĩ gũtitika mĩrigo. Ũrĩ o harĩa na thuti yaku. Na tai ciaku ũroiga atĩrĩ, ndege ĩno 747 kana nĩ 787 ĩgũkuĩra gold haha, ĩgũkuĩra mahũa mwena ũyũ, ĩgũkuĩra perishables ta avocados mwena ũyũ, na so on na so forth. Ũguo nĩ gũbanga. Nĩ kũbanga program. Nĩ kĩĩ gĩkũigwo ha? Ĩ, kĩĩ gĩkũigwo ha. Fridge ici nĩ cia, these are freezers. Freezers twĩkĩraga haha. Ĩno nĩ fridge, mekwenda hau nĩho mahũa mathiaga, tondũ matigũtuĩka frozen, nĩ megũthũka, nĩ mekũma, makwenda gũtuĩka chilled. Hau hena kĩndũ twatitika kweri. Aca. Na ndirĩ ndaigania. Hũragĩrwo thimũ nĩ kambuni nyingĩ mũno, ona cia na nja, mekwenda andũ maigana ũna, makaga. Ta rĩu rĩ, kuma next week, FedEx nĩyo the biggest cargo company in the world, makoragwo marĩ Memphis, Tennessee, in the USA. Nĩ maranjia ndege yao personally. Ya mĩrigo. Ya mĩrigo. Kuma Nairobi, kuma Memphis na Atlanta, magoka Nairobi na magacoka. Maranjĩtie ciana 48. Interviews were last week. Nĩ mara- No irathiĩ na mbere, koguo the results itikiumĩte. Nona potential ya maũndũ ma mĩkawa no ũgendi, Kamau, nĩ potential nene mũno. Nĩ nene. Kĩganda kĩnene gĩkĩ. Kĩganda kĩnene. Kĩna mbia no njega. Tũignoaga maũndũ marĩkũ? Macio. Maũndũ macio. International qualification, very important. You can work anywhere in the world. Kuma hau nĩ gĩkwĩrire tũkĩrĩ full boarding. Gũtirĩ gũkorwo na thĩna wa atĩ ndĩ kũ na kĩ na kĩ na kĩ. Na language tũmathomithagia, tondũ kĩbaranja nĩ very important, especially kũrĩ andũ marutaga wĩra mĩkawa-inĩ. Ĩĩ. Maũndũ maingĩ makoragwo marĩ ma kĩbaranja harĩ ũhoro wa ũrugi, menu, chef. Menu nĩ list ya kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũrĩa. Tahe menu, kuga atĩ tahe list ya kĩndũ kĩrĩa mũheanaga. Nĩkĩ mũrugaga nĩkĩ gũkũ? Mũrugaga gũkũ, he menu ĩyo. So language, nao andũ makoragwo marĩ very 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 particular, mathome language icio wega. Na harĩ o hau, Kamau, niĩ ndirĩ ndakorwo, for 29 years ndirĩ ndakorwo ndĩ na thĩna wa industrial attachment. Aca, ũkoragwo na kũrĩa ũratwara ciana ciaku. Ĩĩ, na nĩ mĩkawa na ndege na tour companies cia gatũ, cina gatũ, tondũ ndĩ na experience nene mũno. Ciana ciakwa nĩ disciplined, nĩ monaga mawĩra. Kamau, nĩ thomithĩtie ciana igathiĩ ikona mawĩra, ikagĩa na mĩciĩ, ikandehera ciana icio. Ona mũciari gũkũrehera mwana wake tondũ nĩ wamũthomithĩtie nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Gĩtĩo kĩnene, nĩ kuga nĩ arakwĩhoka, nĩ nĩarakwĩhoka na aragũ-trust. nĩwamũhete Nĩguo, nĩguo. nĩwamũhete service njega. Rĩu rĩ, mũndũ ũkwenda kũmwarĩria rĩ, mũndũ wahutio nĩ ũhoro ũcio na nĩauga nĩ ngũrehe mwana, egwĩka atĩa? Na mbeca ici rĩ, nĩ ũkũnjigua onakorwo kana ũgũcienda ciothe hamwe? Nyambe heane namba yakwa ya thimũ. Ndauga nĩ thomithagia, koguo nyambe heane namba yakwa ya namba yakwa nĩ Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center. Namba yakwa nĩ 0721 380 590. Reke ndĩmĩcokere, Kamau, nĩ 0721 380 590. No ũhũre thimũ kũra ndĩ kĩrathi, koguo nĩ ũkora my personal assistant etagwo Faith Njeri. Faith Njeri, namba yake nĩ 0722 66 9961. Kĩanjokere, 0722 66 9961. Na nĩngwĩra ũhoro wa short code. We have a short code. Ĩĩ, ari ũhoro wayo. Ĩĩ, twĩna short code. Namba ya short code itũ nĩ 20384, na ũgũtext rĩtwa masomo kũrĩ 20384. Kĩnjokere short code ĩyo rĩngĩ, ũgũcokera ũgũtũma rĩtwa masomo kũrĩ short code 20384, tũhote kwaranĩria. Eh? Wandĩke kiugo masomo areha message, ũtũme kũrĩ namba 20384. 20384. Ndatũma ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Watũma nĩ nguona message yaku, nĩ ngũkũhũrĩra thimũ, twaranĩrie, tũteithanie, na ndũkuona shuttle service. Mũndũ agakorwo na problem ya gũka cukuru gwitũ, tũrĩ Dagoretti Road, off Rhino Park Road. Mũndũ agakorwo na problem, tondũ korwo na shuttle itũ harĩa Karen Shopping Center, wahũrĩra thimũ nĩ gũgũteithia ũkinye Karen Shopping Center, woywo nĩ ngari itũ ũke cukuru, twaranĩrie. Ĩĩ nĩguo. Na nyonaga ciana igĩtũmwo nĩ aciari moke. Nĩ nyendaga mũno tũkorwo twĩna mũciari na mwana moke twaranĩrie. Twaranĩrie, mũgĩe na gĩikaro mũrĩ inyuothe. Wanjũria atĩrĩrĩ, ici mbia irĩhagwo atĩa? Nĩ 1,000 mũthenya. Nĩ kuga nĩ 30,000 mweri. Kana ũkwenda kũrĩha mũthenya, kana ũkwenda kũrĩha mweri, kana ũkwenda kũrĩha mwaka. Niĩ ndĩrenda andũ mateithĩke Kamau. Nĩguo. Rĩu tũthiĩ na mbere. Na ngiri ĩyo ĩrũgamĩrĩire mwana kũrĩa. Mwana nĩ arĩte. Maita matatũ. Matatũ, breakfast, na kwĩna kinya cai wa thaa inya gatagatĩ-inĩ kau. Breakfast, 10 o'clock tea, kwĩna lunch, kwĩna cai wa thaa ikũmi. Na kwĩna dinner. Ngiri ĩthirire tene. Nĩ thirire Kamau, na ndũthomete hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, muoyaga ciana ciothe anake na airĩtu kana nĩ kwa? Ĩĩ, nyonaga matukanĩte kũu. Matukanaga hĩndĩ ya gũthoma. Okorwo nĩ tofauti. Na tũrĩ strict na nĩ andũ agima nĩ megũtarĩka. Kamau ndanateithia kinya andũ moimĩte rehab. Mũndũ aka reform nĩ akwenda gũthoma. Na aciari arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ angĩkorwo nĩ marehete mwana gwakwa, nĩ thondekete, nĩ hotete gũteithia aciari kuma mena ciana cia kuma thĩ mũno na mageti matuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka society-inĩ ya Kenya. Nĩguo. Ĩĩ. Mũikaranagia atĩa nao rĩu gũkũ? Werwo ta rĩngĩ. Tũrĩ very strong counseling department. Ndũgeterere thĩna Kamau. Every Friday kuma thaa inyanya nginya thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ rĩ, every Friday thaa inyanya nginya thaa ikũmi tũkoragwo na cukuru yothe session cia counseling. To ithuĩ ithuiki tũreka counseling, tũgetha kinya professionals kuma ta Amani Counseling kuma nja, na tũgetha andũ angĩ marĩ aitũ macukuru, marĩ gwitũ cukuru, rĩu nĩ andũ anene mawĩra-inĩ mao, makama motivate, Magoka kũmarĩria, makona hena bata wa gũka gũthoma gwitũ. Ĩ kiumia na niĩ nĩ thiaga kanitha ngacoka ngoka Ngogoyo. Boarding nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ college, Monday nginya Friday nĩ mathomo. Saturday na Sunday mũndũ ũkwenda kũinũka rĩ, kageithanie mũciĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũrĩtie, gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie. Kanitha, pastoral care ya ciana tũkoragwo twĩ nayo. Next to us nĩ tũrĩ MCA Karen. Koguo hatikoragwo na hena problem. Methodist. Next to us, Methodist Karen. Na PCA ĩrĩ oho. And even Catholic. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mabacĩrĩre. Nĩguo, nĩguo. No weekend ũrĩ free. Haya, mwana angiuma rĩ, nĩ mũrĩ ũrĩa gũcoka, nĩ kũrĩ mumĩre wake na mũcokere wake. Ĩĩ, registration harĩa kũingĩra, to gwĩ click button ũkiuma no gũkoneka rĩrĩa wacoka. Ugire maũndũ nĩ digital. Na mathaa. Ĩĩ, na mathaa. Mathaa ma Kũingĩra rĩ, kũingĩra cukuru hwaĩ-inĩ rĩ, latest nĩ thinacara. Tondũ twendaga tũkarĩanĩra dinner hamwe. Mũkarĩanĩra hamwe nĩguo. Ĩĩ, nĩguo Monday rĩ, mũndũ wothe nĩ fresh, tũkanjia gũthoma, gũthomithia ciana citũ. Rĩu tondũ nĩ kuma tũroima rĩ, Charles Gakuo ngwenda tũririkanie na rĩngĩ, no rĩngĩ njĩra nguhĩ mũno, ĩyo short code na namba cia thimũ, na ũkĩmere rĩu makĩrehe ciana ĩ, igĩthome. Tondũ intake ĩkuo. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, mũndũ ndakanegwatie. Mũndũ ndakanegwatie. Twĩna ndagĩka igĩrĩ cia kwaria. Ĩĩ, na matigetigĩre gũkorwo nĩ aya mararĩkia mweri wa gatatũ na wa kana, makorwo nĩ acio gũkorwo na competition ya kũingĩra cukuru. Koguo moke January na moke February. Good. Mwĩrori njĩtagwo Charles Gakuo wa kuma Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590 na ndĩ namba ĩngĩ ya Faith Njeri, my personal assistant. Namba yake nĩ 0722 66 9961. Kendi mĩcokere ya Faith Njeri nĩ 0722 66 9961. Na kuma hau twĩna short code, ũgũtũma kiugo masomo, mathomo, masomo kũrĩ 20384. Ũgũtũma kiugo masomo kũrĩ 20384. Kuma hau nĩ tũkuoya message ĩyo yaku, tũkũhũrĩre thimũ, twanjie kwaranĩria. Asante sana. Thank you mũno Charles Gakuo. Karibu sana. Wathiĩ Karen ngeithĩria arutwo acio. Thank you very much. Na arĩa othe marutaga wĩra tondũ gũkĩrĩ andũ angĩ mũrutaga nao. God bless Royal Media Services. Amen. Na kama uko na mwaka mwega. Na tuonane Saturday Ngogoyo-inĩ. Kabisa. Thank you very much. Sunday Ngogoyo. Thank you. Thank you. Ũcio nĩ Charles Gakuo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa Air Travel and Related Studies Center ũkoragwo kũrĩa Karen. Reke tũkinyie hau tondũ tũingĩrĩte kĩmũrĩ na ndagĩka 11, thome mohoro ma thaa ithatũ, thutha ũcio tũthiĩ kwĩ Ndĩritũ mena Njenga. Ti ta gũkũ kumagwo.